Tukamugeithia muno rucini rwa muthi na karibuni sana thiini wa tabarira yake muri ni ceceni ya Inoro TV. Tumatanya makwa ati aria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Tago Michael Jenga gwitu mwimuto majitaga Jenga wa Mbuyu. Muthenya ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu wa Aruma. Jabaira, good morning. Good morning, uriho? Ndio wega. Gwetagwo mwemuto. Mwemuto? Handu ha mundu gwetagwo Njoraga wa Mbura. Haria hau ni akinjiraga tugacera. Ndagire nau hake on Sunday. Oh. Hitukite uguo. Ndamenya no ngumucaria. Riu na ndakirwo ngugeithia muno. Kero Jenga muri onake. Jenga muri onake. Mwire ndaratucerera. Kavoria ko kejira niko macera da kamera todo rune head it is Damascus moment ora koragiri na mbere rakona nginya ngeithi ni njui gavana twetikira na kuria mwisho no turi muria kiuria tu tu muritie kana autuka ndagitari agithoma ro uguo rari tukiora ningi atuka PhD kigomano ndako ndamuheherera kigomano kirega gwiko kia technology in Africa na kampuni ya Safaricom mukao ya rukongo ranson technologies iria cia rukoragio na cia discuss kuri imwe yari yake ihoro igi telemedicine oria wadigire haha yada nukurikana rauti ngikura ndathie ukijira wathie kiria ndathie hau nya mutu ndiakaga ona haina kikira ria haha kia Burundi ara muratagu haria kia Burundi kio kira kio magavana a central banks ciothe in Africa na fintech in wa mafururi makiria ma 140 kugu fururi ona kwina gacaka cio ici urona ri kwina maundu magima muno rufata Jenga no wavelength no ni kiwe urenda we going to the frequency area we urenda kuria kwina gitango na njuku na acio ni matinde matherukio hwaine we nayo kathio kona uria thirathie na mbere kugu ndagicemania ku andu ba kinjira na no wega ona kuria gwaku ri muthenya uri turi arangia ri anake mero no atokere na mwanake we hawetagwo Meshek is a graduate wa mathafu na computer science Jomo doing good ugirora na ni njui governor ni agutwira ri anake acio nio mekurehe uthio mwaru thini wa bururi uyu witu kuria ri ona ko ni rehaga driving ina korogoco ri ciana icio ne marketplace ni atia kurathie na mbere ni atia mwana ucio we Russia kana kurage egukoro aringaine na witu makenyitana riu ndikaigwaga governor muthuri to uyu muthomu uthiete thi ati akihatithia ciana cia cekecea ciana thari ndonyo tene CBC ciana ira ingira thondeka robot na ukunja can you imagine uhatithagia ciana ona ukiri arutani mari thitwo ndia ciari ndikutuya ciana kanjo gutwara ciana thina wa kiu niko kiundu kira tukunda kwira ona andu makirora 2027 na kuria kungiri ona even courses na njoi governor ni agutwira tondu ciana ni gwika kigeranio giki Jenga ri aciari magaidi ciana ciao mekuya kothi iriku ni kothi iriku iguru na niki kiho marketplace ine ni maundu mariku marathie na mbere thina wa he muthuri urajiria tukigira tugithagumia na no preamble ya maundu maria tukwa tukariria na governor rucine rwa muthi muthuri ucio urajira kumanagia na riu nduriri hagwo you will not be worth your education. Yes. You will be worth what you can do. And the value or your value proposition. Atiniatia adu aingĩ othe me computer software engineering no ene kaundu kariku kau kaiguru ungika Elon Musk afutire andu agora take over yake thamuna ni uramenya na andu matige guku makiga no ria mari thini wa TikTok. The news is Trump arauga ni kambuni ya China either enderia America kana meke kindu kiretwo hostile takeover na gukurutira tukiuga TikTok yakwa ni wega agavana ni mari tuteithia kugiaga na technologies cito Jenga na riguo guguthie either mwanake uciendie kana mathondeke yao riu ri guko nakuo twina technology cito hihi ni iriko twambiriria ithagumia ni to twina ndagitari tugena ithu tungeba kumwenderia guoya nigu amenya Oka University ahibirania 13 kamwarika igirira uga aterere Jenga ahibirania 13 igire mutikariganirwo ni gutugaga ageni mutikariganirwo ni gutugaga ageni kana mutikanariganirwo ni gutugaga ageni niamu ni kuri andu munyitaga ara niamu ni kuri andu manyitaga araika ugeni matekomenya oh yes
kena muraika goko no igwa ate mutikariganirwo ne gutugaga ageni niamu ne kuri andu manyitaga araika ugeni matakumenya riu muraika ria twi nake we etagwo ndagitari Irungu wa Kang'ata na ni wa guthomera ndagitari karibu sana. Thank you. Uri hotana geithia kiugo ndagitari no kuna andu maranyarira kiugo kiu na njira njuru muno gutuika ndagitari gutuika ni gwika atia thoma degree ya mbere gacoka weka masters ya keri gacoka weka PhD ya gatatu umacio mothe maundu wagereire na inde no ate ureka PhD no bari ukorwo githomithia university to muhaka no ni wega tondu PhD mainly ni kindu twitaga uthuthuria research ugetha kaundu fulani keru gatari koneka riu ugagathuthuria na ugagathondekera ripoti na githungu twitaga gu publish na kiria maroraga nigetha unyite PhD ni kindu twitaga SOC kinika kigerio SOC maanishaga significant original contribution to knowledge. Koguo is new knowledge. Kindu kieru nwarehe uge muge utrareho significant original contribution to knowledge. Koguo nigetha hote kuga ati nwarehe undu mweru no mwaka wabe wonanie uge mukuru urari ati koguo ambe wike gitaga literature review uthome mafuku megi uhoro ucio hari discipline ile wa worota wabe woete kiwe uhoro wa katiba na ukabira ure mundu designaga katiba akenda kurwa na ukabira njira iria mundu ahuthagira mabũrũri maria mena magayukanite kiukabira ta Kenya ri ni njira iriku mundu urathondeka katiba ukabira ka ne ethnicity in fact waria ne ethnicity karibu sana eno geithia tukwendaga riri njeka kumera no eta wega na no wega tukenyitoke ni muthenya wa rucio na kunjeka twakorwo na PS mira muthoni Muriuki PS ni wa ugima wa mwiri tumanake umakoria koguo ciuria ciothe iria andu maikoro mena cio makoro magitutumira tugicoka riu gavana ni wageithia andu nake geithia andu na nyanjirie muno na andu a Kamacharia kuria mwena wa mathio ya muthenya wa Sunday tuna MC wa twita Kamutu ni turari na igongona inene muno kamacokeria ngatho andu a Kamacharia turari ya uhoro wa andu a Wahundura kwa turahingura dispensary JJ Kamotho kwa turahinguraga irrigation Kamune kwa turahingura smart city na thoko na Thuita tukihingura dispensary gwiciria support ile maratuheire tuigire twacokia ngatho njuge Ngai arathime andu a Kamacharia ni gwenda kwa mwekesho tondu ndirega kuona undu tocio kumaria ndirega kuona dispensary turakonire kuria kotaithia na bodyguard muthuri tondu wani ukanyukite tu uguo we wika urigiceirio ni mbuto ya andu well di kwenda kuga ndi tondu maikoragwo hoi no jokiria andu a Kamacharia riu haria niho Kamacharia ta wirore handu hau njamba ira oni atiriri ni andikira kenda bodyguard ikoru haha ndiwa cio ni muingi wako guko witagwo Thuita miaka mingi matiu magia na dispensary na keri county gekira rami for the first time Machagini no county itiotaga wikira rami ti affordaga no ithuĩ nĩtũnyitithagia mũno tũgoka na program ĩtagwo smart city tũgataima thoko citũ tũgaciĩkĩra rami tũrari ũhoro wa kũndũ gwĩtwo Kĩrĩra-inĩ na Kamune mwena wa mathioya Kĩharũ kũndũ gwĩtagwo Kahatia na Mũrang'a taũni na hau Mũkũyũ wathiĩ Kĩgumo Kangarĩ na Mũthithi Keno taũni Maragwa Ciũmbu na Maragwa na Zabka wathiĩ Kandara kũrĩa gwĩtagwo Gacarage na Kabati na Kaguku na Gatũra mwena wa Gatanga riu nĩcio project ya twathiĩte tũkĩhingũra na dispensary riu tũgacokeria ngatho nĩguo andũ aya marokire support project ici ciao gĩtũmi kĩrĩa wonaga tũikaraga tũgacoka tũgagwĩta rĩ no tũhotire nĩ gũthura chairman witũ Dr. SK Macharia amongst
andũ prominent kahara na andũ matiganĩte mũgarũ na magavana aingĩ matuĩkaga nĩ metigagĩra itonga na andũ arĩa athomu kuma incorporate harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria gũthura ndundu ya umetaga atĩa metaga yetagwo budget and economic council kanjũ ĩyo rĩ gũthura andũ tacio gũgũtara rĩ thĩinĩ wa county rĩ nĩ gũteithĩtie mũno tondũ kwĩragwo mũthuri aikarĩire njũng'wa ona haraihu gũkĩra mwanake na njuge na mũthuri ugire kuishi kwingi kuona mengi na nĩ wega andũ aya nini magathikagĩrĩria andũ aya akũrũ he maũndũ monaga ithuĩ tũtahotaga kuona na nĩ nyonete bata wa athuri acio tondũ nĩ athuri mena meciria maraihu mũno na Ngai akamarathima atĩ manaruta maũndũ makandĩka andũ mawĩra ta rĩu nĩ kũ-imagine institution ta ĩno ũguo ĩnene na mokire magĩcinda tha company ciatũraga kuo warora bengi ta Equity athuri acio kangĩ mamathire makĩmĩanjia ĩgĩtuĩka one of the best koguo mena ũgĩ mũnene mũno na hakwa niĩ ngona reke moke mandare ndĩmathikĩrĩrie tũpointi twao na nĩmahete ideas imwe njega mũno ona tiga rĩu ũguo na ta rĩu mbeca ciao ta rĩu merĩga gwĩka bursary hĩndĩ ĩno kũrokire tawate nyamũ njerũ thĩinĩ wa university education model nĩ kwagĩire gĩthagathago ciana nyingĩ andũ amwe makĩaga gũthiĩ university ngĩra andũ atũgwĩka atĩ mbeca cia county itingĩigana ndingĩ afford kũrĩhĩra ciana ici ciothe ona gĩthomo kĩa university gĩtirĩ moko-inĩ ma counties kĩa moko-inĩ ma national government is not a devolved function meru inyuĩ nĩ tũkũigua ũru ciana citũ cia gũthiĩ university twĩkeni mũndũ arute kanyamũ karĩa nako mũndũ ũgwĩtwo Jim Nabaru arutire 1 million mũndũ ũgwĩtwo Mũnga arutire 2 million magĩcokanĩria mbeca cigĩũka 7 million tũkĩoya ciana cia ndigwa mwana ũrĩa ũtarĩ na tũgire criteria tũkũhũthĩra nĩ orphans andũ acio magĩtwo o mũndũ ayagwo ceki ya 58 aingĩre university rĩu shua rĩrĩa athuri acio nĩ wĩra mũnene marutĩte nao matirĩ na ciana nini matirĩ ciana nini ona Mũnga okire akĩmaka mũno tondũ mwana ũmwe aheyagwo ceki akanjia kũrĩra harĩa kĩharo kĩa Mũmbi so athuri acio na njuge nĩ matũteithĩtie mũno na gũtũhe ideas maũndũ mamwe tũreka rĩ nĩo mokĩte magatwĩra gera haha tũtindĩke Mũrang'a itũthiĩ na nĩ marũa kũhũra transparency ĩni nĩguo nderaga aruti akwa wĩra ngamera rĩu mũmenye standard citũ no mwaka tũciĩkĩte rĩu rora ta rĩu mũndũ ũmwe wĩ hau nĩ Professor Macharia ũyũ wa medicine na nĩwe chairman wa Equity rĩu kĩmanji mũrutwo ũcio no mwaka ũkinyie standard ciake ũngĩ nĩ tũmĩta Professor Zipora nĩwe ũrarĩ deputy vice chancellor kũrĩa Southeastern University ĩno Kitui rĩu anga nĩ ũrathire ĩno ĩretwo Mama Ngina University ĩno Gatũndũ so hau Mũtoma so no mwaka twambatie standard cikinye ciao tondũ rĩu tũngĩciguithia rĩ nĩ twacamba wakĩigua njenga ũthuri twĩ nake karibu sana thank you turenda nĩ kũrĩ maũndũ matiganĩte ũkoretwo ũgĩka kũrĩa thĩinĩ wa county na wa mbere twambe tũingĩre ta rĩu nauga mũtirarĩ na bursary iganĩte mũrahabire gũcoka nyingĩ mũroka mũrecokanĩrĩria reke twanjĩrĩrie na kĩgĩna kĩrĩa mũtũmagĩrwo nĩ thirikari nene kĩhana atĩa nĩ ndaigua nĩ mũkoretwo mũkiuga gwa kahinda kaigana ona mũtikoretwo mũkĩona kĩgĩna gĩkĩ mũracagĩrwo atĩa kũrĩa gwa kahinda gaka maũndũ me maritũ nĩ tũcaragĩrwo mũno na rĩmwe nĩ gĩikara nginya mĩeri 3 na hĩndĩ no mwaka ũrĩhe aruti a wĩra no mũhaka ũrĩhe thitima ũrĩhe maĩ maũndũ mau matangĩeterera na bado ũgĩke maendeleo wagwĩka maendeleo ũgwandĩkwo ripoti ya control budget ũcambe rĩu nĩ ũhũthĩre ũgĩ wĩcirie haraihu na harikĩru ũrĩa ũkũrĩha one nĩ tũkoretwo tũgĩteithĩka kaũndũ na kĩndũ gĩtagwo mbeca iria tũrarogota Mũrang'a na gĩthũngũ own source revenue nĩ ambabatire na koguo at least tũgakorwo na some cash flow ĩtũmaga tũng'ang'ane na mathĩna marĩa meho
Andũ amwe tutie twamongera igoti. Of course nyona rimwe andũ amba magi complain. No umani ati tutie twongera andũ igoti. Kuma 2018. Na on-source revenue kabatira ni abatite. Yabatire muno nundu wa automation. Na makoshi rathire wa thirikari igikinya 1.2 billion. Ni trami monitor ya mwaka utonekana ni tukubabatia makiria hau. Ona gutuika rutha ici ya strategy. Ni guthi gwetha kuria besha cikoretwo itakuoyo. Whether widen the net. Widen the net utakuongerera ki? Igoti. Na toikia ritho kuritago ya guo wega ni kwa migunda. Approval. Hena one approval. Mundu raka agakorwo araka na ndarihite akakuriha igoti. Two, mundu agokorwo akiriha kindu gitagwo land rates. Migunda no yothe kona lease. Mundu kuri na watho ni agikorwo akiriha county rates. Andu acio matirihaga rates. Amwe ao ti yothe. Na ni undu woguo ri ni turokire na mutambo mweru wa GIS ndimite ni satellite iciko kuri iguru itihura bica Ni ihuraga bica ticio ci Google Maps ici cionaga guku icio ci guku ni turokire na mutambo urahota kuona Murang'a atete riu tukamenya nyumba ino ndirariho riu tukahota kuona mundu uyu ri record itu na nie na rates tukamura bica ni satellite iraikia tauna na nyende nguonie ndio kana twinacio ciothe na toguo wika twina nginya mundu kuhota gututariria ni atia kurathie na mbere thu no turingira horo wa youth no turingira horo wa Kang'ata Care no turingira maundu mano ketwanjiririe na hau wajia hegwitwo migunda. Asante sana, karibu sana thiini wa tabarira yake muri. Thank you. Twire ritwa riaku no soke tutaririe ni atia kurathie na mbere. Thank you muno mwiroreri wa Inoro TV. Ni njitagwo Josephine Wanjiru na kuria kwa Murang'a County kwa Dr. Irungu Kang'ata ni nigo ndugamiriire migunda ta chief officer na koguo hindi ria turaiga horo wa revenue ina miena mingi ya kugerera toiga ati njira imwe ni rates andu ya marihaga rates mundu othe ocenjetie mugunda ugatiga gutuika ngirigaca tugatuika riu ni wakite kanyumba wina katuka urendia na kiria kingi ni cenjagio user nigetha atiriri nayo thirikari ikahota guka gukurehera mahuthiro maku hakuhi ni okuga ni turenda thirikari ni tukwenda fareno ethondekwo ni tukwenda mai matukinyire mbeca icio nicio ihuthagirwo kuika maundu macio mothe mecietagwo rates thiini wa GIS etagwo Geographic Information System na githungu ni kuga ati ni turarora uguo toiga mitambo ya satellite ni turahota kuoya mitambo ya satellite tukaigirira ki gwaku tukona hario ri na ngianjiriria na kuga ni ati kuria Murang'a County he buroti twitaga cia cirihagirwo tiri cia market na buroti ici ni county government ihete andu mahuthire make cietagwo tukama lease mahuthire no ukorwo ni uriketie kuoya title lease kana no ukorwo ndukinyetie kuona lease no ni urahota gukorwo na ki document irona ni oguo amwe ni makete ange matigakete no othe ni magirwo ni kuriha mbeca cia tiri thiini wa gwitu twena andu acio ngirinya na 630 aria kanju county government ihete andu maraikarira no kwina kungi takeno ni gucenjia macenjetie ni area ya cenjirie igituika area yo igatuika ni yacenjirie uzo ugakora andu ni guikara maraikara ona kou tondu no nginya thirikari methere security na kei ona ku no kurihagirwo mbeca cia tiri na kungi magiakikira biashara thiini wa mitambo itu thiini wa andu aya broti cingirinya na 660 mathate na ni gukinya municipality ikituge kwina Keno municipality Kangari na Murang'a acio ni andu 5,000 koguo ni double ya andu aria me market direct tatonie kwa muhuano tauni ya Keno
koguo ni andu ma understand system ino ni tumikirite na koguo ni tuhota kuona migunda koguo okudu o mucie kana area iyo area taru tata hinya kenone uria turona Kuno kodo gwetagwo mjini. Koguo taru ugithi tatamatarĩrie nigetha tuone taru kenori ni migunda igana turahota kuona niguo tukona au screen ne tukamenya ino niyo irari ho ino ni ria turona iroka ni ndo amatha tatu yes thini tungirora mwiroreri ungirora thini wa screen ukuona atiriri thini wa keno tuhuthirite mapu iria irutite taito icio ici nicio turahota kuona ici ciena blue ici ni mapu iria cio koguo ingieheria blue ni ukuona ino ni mitambo ya satellite mirona ni abroti icio ici ni cio mapu iria tha ici tuhotete gwikira no ni turathi tukiongagirira ona kuu kungi gokoguo urona taru area ici ni ukuona gwe kundu kwena kundu gwakitwo ino tutie turekia no ni tukumikira mitambo-ini na ni tukuhota kuona kundu gutari gwake thini wa keno koguo the shaded koguo the turona blue kuni kuria rumu identify goku ni kuria tu identify kuringana mapu iria twina yo currently cia iria aria marutite tatahinya let's say another method ya kurora let's say hinya another method ane hau tahinya another method ya kurora tuge by name maybe by market center aya rora tuge tagatura itore gatanga gatura kuria chairman wa guko aumite gatura market ni weyo koguo gwirado one nona example tuyo ni gatura iyo ni rakonia broti cia gatura mukamenya haswa ni cigana na iha no menya no rihite na ni kwao no menya ni yao kijoke haha ugo he mapu ino nigetha tumenye ni yao ri ki hena mweno ria ngukirorera okay tatau ni ndamwirite andurere broti ya my father yale mwana tao na ni namba 243 yeah koguo ri nituge taru ni twenda gucenjia iyo ya mutheta mikire tuone 243 hari eri nigetha tuhote kumenya kana ni ndihireriti kana koguo once wa click ni urimenya kana rate ya mwako cio ni ndihe yeah kana hemo kogioroka around how yeah koguo ugathi into details no rihite na no tarihite yeah na niki giukite niki giakitwo lately yeah na ica ikuhi ni tukwanjia mundu ena kujari ni arihotaga we mwenyewe kwirorera broti yake okay kana iho kana mundu na kirenda gika search arithia mutambo-ini uyu ageka atia agathie mundu renda kwendia mundu renda kuoya runi arithia thini wa system ino ageka atia akerorera koguo wa mbere ni turera andu ari othe mundu wothe wina letter of allotment kana lease muranga athi office citu athi arore details ici tutigakorwo twikite details iria itarike itariho ucio ni undu wa mbere turera andu wa keri andu maisho ni mari ha rates to ni turihotaga kuona through mutambo uyu kana mundu ni arihite kana ndarihite gatatu mitambo ino guteithia maundu maingi one brought riu document ngiura no ria brought document ciuraga yura ndu maiyaga kana ria maiyaga riu undu ucio ni uguthirathira tondu ni turahota kuona through system ino tutatuonie kana ni tuonie ndona tayari tariu nyambe nyonanie gwitu ni gwitu nyumite kuritura ritagwo mabae na market ya mabae Gatanga mabae thini wa Gatanga na ni kundu kuingia andu hihi andu matangimenya no thini wa mutambo uyu ri ni ndirahota kuona tari broti iyo ithathatu number 6 ngona ni ya mundu etagwo Ndwatu wa Mukuru no namba yake ya thimu no na hatire
koguo nikio turaiga moke nigetha twikire namba ciao cia thimu tugiconfirm agikana ndeto uguo turandika niguo haya una wathie kundu ta Kirwara no ndore o yothe tondu ici ciothe ni thoko iri riu ino ihaha hakuhi nani ya Kirwara no ndore ta riu ino ina ready nuona yandikutwo ni yau na wona riu ready ni kuga atiriri ready turonania ni kuga andu aya reti matiyerega kuriha niguo turamaanisha aya koguo ni uguthie wone broti enge ni ukuona ginya mwene nu na kwi kumwe ginya urakora ugukora amwe ni marihite no namba ciao cia thimu tutiri koguo kakora mundu ucio ni mani arihaga no record yao ya muno namba ya thimu ona tungenda kumukinyira no twage kumukinyira kana hihi mundu urio murihagira reti namba yake ya thimu niyo i hau akorwo ni mwanake wake urihaga reti koguo tukorwo twina namba ya mwanake wake ya thimu no ritwa ni andu acio angi koguo uguo niguo turaiga tuke aya twathie kwi broti yo ya His Excellency aiga yakwa mucie koguo ri utana zoom out muno ri ta reharehe tuone koguo cio ciothe ina red iriu ciena red icio ciothe ina red ni kurania andu meheka hike aya meheka hike guku guothe kwina red okay na ni maheagwo waiver ni nyonaga rimwe twerwo atiriri ni kwaheo waiver na muri hange no ni gutinirio nguci ni tukumahe January ri tukuheana waiver nigetha andu metikira guka kuriha na nimegetha ma interact na system ino mweri gatagati ka January niguo tugakorwo twathondeka system ya mundu kwirorera mid January kurio gikorwo iri kana iraya wa hinya huo kahota gwika ati kwirorera ni kumatithiriria andu aria mena letter of allotment ku process lease letter of allotment yo lease na list ni yo better document ya ownership koguo ne system ino tondu ni kindu kironania wegega ri aria makoda ku apply lease ri mari makuthira system ino na mundu enda ginya kwendia kana wika subdivision koguo aiko tuge we architect we surveyor kana ona wakili ameka conveyance through the system mari hotaga go transact wegega andu agutira mundu agiuka kwa account kwandika marokuria broti ino ni ya Kamau kana ya Njoroge ende ta njira atiriri mienderie wici wa documentation tondu guku ni kuririkana etagwo athi sasa ya frustrate gone andu aria maturaga maiyaga mafuroti ikoya ni tondu wa physical documents uratanya ri ati Murang'a ni gukorwo kieheria maratathi andu ma interact na system soft ni weno when timelines by mid January niguo tuko kira every document yekirwo hau no niguo trasokera andu mena brought no garu moke office citu nigetha marore record citu kana njega kana ti njega either ritwa either namba ya thimu uguo tondu by the time we tugucoka tumirelease in mid January record icio iko ko ci njega ri no ndu gukorwo weteithia we wi mwene brought hau ndau urauga ate ugucoka riu ino ne area utaronganagia magoti uratanyata kuongania mbeca cigana hi ngai agiteithia ni twagirire tukinyie togrere 1 billion yegi kego example nega gwete mundu ndugwito no taruri kego example taru through system ino ni ri tuheaga kware ira ciothe cimura kware active ni ware ha single business permit tuge widukaini turi menyaga warihira wiha oko ni kirafu tuge example kene kirafu kigumo itagwo Kahiriga wariha oko wi mwene kirafu ya Kahiriga wariha turi hota kumenya warihira thini wa by ya Kahiriga iri Murang'a town kana south kana hakeno tufatu tuothe twanyama tukota gakano gagetagwo atega hau ha hendagio nyama ogatukanio kumenya ni tondu tha ici marihaga na system no tutimenyaga swari mundu cio riu ino system ni rahota rugo connect hari yori particularly korwo rutaga biashara in a certain physical location riu na mbeca ciaku connect tuge kwa muhuano taruge example hena kware iria ya Gatanga ya Kianda kututaga Ithanga andu maturite menjete mahiga
makauta maundu macio mothe no matirarehaga igoti no magethukia bara na no marenda ithondekwo no marenda services na nuona ni andu meno tonga munene tondu kwale ni utonga mutheri mundu ahuthira kwi milioni 500 iria utongo cio wi hau no wana ndari haona ciingine mwe county koguo ri nona kihoto ni ati ekoni ndiretia mutumia wa thoko wa muthithi ciringi 20 kana 30 ona mundu ucio ndakiagiria giturihe wa milioni 500 wa milioni 500 ndagiturihe aikorwo Shushaina uria wi Murang'a town ni arandiha ciringi 30 o muthenya ya kana huko uri utindagithirwo kindu Murang'a ri ona we mwene kware ri icio nene ri ndugiturihe yo ni kuna so on source level ni uri uthaici ikinyeteke akona atanya kugira na 1 billion okay 1.2 billion iyo ni projection no tungihota gwetha mbeca iria ciko migunda-ini ri ngai agiteithia na tukinya 2 billion mubango uyu ngihota gwika ati kunyitikana wega particularly iria ta cia kware iria cia icio ndakwira cia kware wauga migunda iyo ni umwe wachoka wathiri kware-ini ni kinya businesses ito taruri ukora nyumba nene ina duka ta 50 no re mari haniki ni 20 kogo ru turithia twahinya bato ni tukona building ine no ri ni andu igana marihite ru kohota guthi compete yo tondu ni rahota kuona mbeca iria ciumire thiini wake wa building ine enforcement kwa muhiano de nagatuka endarega kureha de kware endarega kureha enforcement iguthi ate enforcement ri one ru ni tukumahe gadget makahinya makahota kumenya location ginya haria mundu yatarihite rutoga gukora twaikwiru rehe wa ukuri hari tugwitwara igoti ni murutite taru for example hado nyendagia mandathi na ndaumira ru uthio gakora andu megwitwo Nairobi County mena portal iria ngoingira ngathie ngare haona jani gucemania na mundu ku ngathie ngare ha ngorio wina itisigana wina kina wina kuna kumanagia na huma wikira estimate single permit iria marehete unified business permit igakurehera maundu macio mothe ni ikahe estimate ngariha kuria ri jani guthikuo immediately license yakwa ngamiona ya generator hau no go print ni mukinyete hau tukinyete hau already andu meka uguo no ri uria tureka ku improve ni riri ni twamenya haria uri physically twamenya ru haria urenderia mandathi ukorenderia Dennis Spirit Road to guthi tu urute no he okay permit no mwaka twende kumenya through mitambo no ya satellite your physical location nigetha tuge mwenzako ucio next utari hiteri ni tukuhota kumutrace tumenye dukeno ndikite ati ino ni erihiro so heredita icio ndona haria cia migunda rue kanyonia thiini wa area building ino ready ni cigana ona icinge cleared ni cigana ona you understand tarutha ici tuonaga tu mundu ariha ne rutira rithiti yo rutira to connect uguo ariha na your physical geolocation tuciitaga coordinates maybe na kuonia nigetha hote ku understand ni ndona mitambo yake tayari ya kuria kwa governor kwa muci ukone kwa baba tatamikire kalaige kira kalaire ingi cia yeru isi record ya isi tutikinyetie hau nicio turekirwo ciri on the system ya gwikirwo koguo tha ici no twae kumenya kana ni ndihire no ni tukumenya in a very short time within 1 week no isi ge twiga horo wa coordinator na kumenya no tutamicokie bica-ini iyo tutamicokie bica iyo nigetha wone atiriri nirahota gukuonia nginya bica yayo mucie uguo huwa nikuo guku urauga ko ni ta corner plot ri ni ukumiona tacokie nigetha wone koguo ni ukuhota kuona nginya haria nirahota gukuonithia nginya haria mucie nikuo guku nikiakitwo ya tondu no ni bica cia satellite na noguo jenga tondu hena architect aragia nake wetagwo Mwangi
tukiaria horo wa kuria mucii akijuria tukikara thi oro uguo akiruta laptop yake nditajira atiriri taiga taoneke hau hakuhi hanyu kimwe darasha ikaukange ngoka cukuru niwe arutire kwa maitu mucii akinjira riu no kumenya kimwira ireva uko ni gwa karago uko ni kwa kanyugo uko ni kwa wacira taru mucii guoria ya ini nona mucii na nikona nia haria hakitwo na haria hatakitwo nginya nona mabati ma redi ni maroneka ya kuwe autora direct kuri mucii guo mwenyewe atiri ni mukota kuona development iria ciokite gwa kahinda ka wiki kana mweri kaundu kangi tubatie gukuria ri ni twiragwo ukigura brot ukigura mugunda ri kwikura kwiragwo ehe agane 2% agane 4% riu ri ni ukuhota kumenya guku ri guku ni migunda-ini na guku ni mataoni-ini hi niguo horo ucio uguteithie estimate ni mbeca cigana hari thogora ya migunda gutikire na igotire rekire hagwo thirikari ni mukite geofencing matura macio ini ni ukuhota gwika percentage nginya ku estimate mbeca iria cigwika ate cigiona cigiuma kuma kwiri taruo na parking riu na system ni kuhota gutonithia parking ino ri tura expect mbeca cigana ona muthenya uyu no hote kuungania taru reke twasimu taruta tanyiri ria thiaga ringi wakorwo utari na ngari ringi kwina ngari riu ri ni rehota kuoya riria kwina ngari nyingi na riria gutari ini niyo ona gutuika niyo ya bisha physical remember ici ni bisha cia satellite the only problem ikoragwo ho ni riri bisha icio ni ciari tondu satellite ndioyaga we satellite ya bisha live no ya real time no umenye na price yako ya bica iyo igikoragwo iki iguru kwiria tuciitaga no ndiciitire cia tuhu cikoragwo na free ya kindu mieri 3 3 months koguo bica ino ndiramiona ni ya mieri igana 3 mihituku ko ni ngahota kuona mieri 3 development ira ile ciari hau no ingenda bica live na nyone as account kana mundu urarora no menye naguo bei igeka ate gathiguro ya new mwene system tutatonya horo wigi ugima wa mwiri ri njenga de uria tirinde haha then wera gavana ni kwenda mundu muge tu andu aria urandika taro no akiona CC waku njenga ni urona ni arahinya maundu megi technology ti kuiga ati woitu arataku tondu mari campaign-ini hari tondu no turigithie githurano hihi ona kuri magavana maria mangiri magithoma kuri we atia well ndikwenda kuga mathome kuri ni tutina gwatai tondu ona ithuĩ maundu tuthomaga kuma kuri kenjitikire uwe taru example emigiva na idea tani kono ucuru tuheaga ciana idea ni ndamirutire kui my former friend ndari MP kundu gwitwo hatitaga ki edaguriti wa KJ isi okoni tanadhari ici tucicenjagia idea ndamirutire Kwale iria governor etagwo Mvuria koguo ni ngoda ku clarify ati weta tonyita disclaimer no ndauga hari maundu maya mothe wagweta horo wigie on social revenue oro wigie technology ugutu na ina mwanake munini muno haha mwigi ubatie guthoma ki we uria njui ni ati one totoraga ciana cithi university ni undu wa gitumi fulani ni wega tukahea gitio andu amathiite mageka ati otoria warwara nduthia kwi mundu mugoka na muragu nduthia kuriu kwi ndagitari mundu thomete miaka kwi mugwanja na makiria ko mundu amiti shamba ndi mundu nduguthi kwi muraguri etiguo ati mbugo ati kagwo mbugu oguo noguo maundu maya mangitagia twikage oko ni maundu ma migunda taru madam uyu ni engineer survey engineer athomeire ha university miaka ithoma miaka 5 isi aya semwe mwanake to Meshak kana mwanake wa Meshak athomeire computer science Jomo Kenyatta so urigira andu ni ati ithomo gifata na ni wega tukaheaga andu acio mathomete an opportunity ya
ku exercise githomo kia iwe understanding tondu onakorwo ni urorera ri je ngari tatu umuthi turire siasa no toiga we gukorwo ati ni urahota ku understand uria sisio waku aroiga ri kana mwanake wetagwo Meshekire kuhinyia kwa maundu makiriu ri ni kurabatarania hari gavana. Well, ena fata ona gutwika ni ndanona na mundu matari athomu mathiite kuraiu. No, taru athuria gwitu Murang'a. Like example. Ndau mabuku. Taru athuria gwitu Murang'a. Aria me biashara na guku Nyama Kimai. Urakora mundu ena utonga munene na akinyire ki 80. Na agithi na mbere. No ngitwiria andu acio point iria ituma mathi haraihu ni guthikiriria andu acio ngi. Nugo source uge ure matari. So I think kaundu kauga koge kila mahali ati geria wethe uge kwi mundu mwaki wago kuria uri kwi mundu ucio ngi tondu ni akuheka idea keru na turorio tondu ari governor ni automated maundu maingi muno gwako ikira kiratuma uigue tu jaba irakegera gacira kauga okuria ni haha andu mangithoma one vitali tutanoka kibidi thine twamba gwika uthuthuria na research itu vitali ciaku ndacokire kuona ni ukumenya area ni ogone maternity guciaritwo ni andu igana ni ukuhota kumenya under age aria maciarite area fulani ni igana ni ukuhota kumenya dawa iria ikuona dawa iria uranid just because ya ku automate maundu maria winamo niki giki kuguciriirie automation na no uga ati ni muhotete kuoya mbeca makiria ni undu wa automation iria mwikite automation ni kurehe technology ya kiriu ya gutigirira ati maundu mothe mathie niki giki kuguciriirie thiini wa horo wabe ni tumi nyingi one uria thirathi ngithima bũrũri maingĩ tondu mundu anagira mweka wa guthima bũrũri maingĩ ya China America ni urakora maundu mothe ni automated koguo ithuĩ twĩ andu aya Africa ngwiciria twina murigo ona ithuĩ wa gwika ate ku automate kisha nikio kihoto keri kwetha igoti ire riu ira ni ogwara gihoro wayo the kind of automation area riu wikite ureka kuria gwa gutatwire taru ire ni ndu Duere ogirora hari iguru handikitwo Murang'a County Health Outlook. Thaici ni thaa 3:53. Ni andu igana me thibitari thaici. Ni andu 1,400. Au gata hota kuona aga. Idrona hari corner on your left. Ni andu 1,400 me kindu. Market 54. Ha gatagatiri ni mirimu iria niki mathiete ku ni mirimu iriku. Nigetha hote gu stock dawa irangangana na mirimu ireko so hagatagati irakunia niki mararigitwo gwa kahinda gaka niki ndikagurage dawa tuge ya malaria na malaria timo mekaga ati timo mena thina gwakwa getha ngibanga ri ngabanga gwakuti pro na malaria pro na malaria ndarora ni ngukirora so ino ni data ri weno ni data live data kau hangira itiri ni mbeca cigana cirogotetwo ginya ru thaitha ici thaitha ni ngiri 97 na magana maigana kenda ma 95 aya marutite mbeca cash yo ne vari no kwina arĩa mathiĩte na kang'ata kia kumaanisha nĩ ngandĩkĩra marũa sha ndimĩre manjokire mbeca irĩkũ rĩu ngahinya harĩa ngona nĩ igana mokĩte na kang'ata kia nĩ andũ ngametia ngiri 21 ko ndamandĩkĩra marũa thaa ici ingĩmĩra makore ngiri koguo thĩinĩ wa ngiri 90 kĩndũ rĩ hena ngiri 21 cia kang'ata kia no iyo ni kado ngiri 91 ni cash arĩa marĩhĩte cash iyo nĩ mathũkũma ile mathũkũmĩte thaa ici no understand wegakinya ndũgũkinya milioni na kanyamo you see the idea ya system ici ni renda kurogota mbeca ili getha gike maundu maya mangĩtwĩkaga ma services ici ingĩ akang'ata ki ushuru aki no ndĩrenda kwĩra andũ makuongerera igoti tondu wĩra andũ makuongerera igoti ndũ na nĩgũkaya makaya kwa kuta kwagĩa na mathĩgĩ so far matiri no ndiĩka nĩ marĩgĩũka no wega njuge mitambo ĩno nĩ ĩrĩ negative nĩkenjeri rĩu challenges to kuga tomba wega tu nĩgũaga eni
nego uta internet ko oje ni horo ama nego na yagwa none riu maundu mothe mageka ukamba kurugama ti undu mwega na no nego ni undu itumi nyingi muno gitumi kia mbere ni internet no ajuria kuria ndutaga Safaricom na Safaricom matoyaga internet na mithemba iri kuri itagwo ya fiber ona ya muteno rugucio iyo ndithiete kila mahali iyo mainly mataoni-ini taru maragwa ruro kwina fiber Murang'a kwina fiber ucio ni muti wa mbere no kuri ingi imoka na ka gadget kara gokaga gekirwo icio nicio twikite icagi-ini negative ni ati hinya wa internet rimwe ni waga ukorwo wi muiganu kwa dio wa routers kogwe igeka ati kagwa kwa kakoti dedicated aya kau kagi ni kindu twitaga Safaricom ri hakinya mirihire no yandu mariaga na thimu system cia cingigwa na igeka ati ikagwa no ni turageria ko hedge yani hedge na gikuyu ni kungangana wetha kihonia ni gwetha ithaka ria guguteithiriria nigetha itige kugwa na thino na kaundu kamwe tureka ni internet ino ri tumikire tumitana githungu matuini kana clouds tondu to wamiga in server ni kugwa tumenyite tumikire clouds ni turangangana undu ucio uhaguanike keri tugakira Safaricom ensure system cioni ni stable the other thing ni ati kwi mitambo ya shari tiori we NHF ya thiku ici rimwe nao ni ragwa na yagwa andu ngona magitu blame na maiteti maitu taira ndonire Moses Kuria nyandikira text ajira ihiwe governor andu marauga ni guithitie mitambo ya Murang'a asa ithu tizo tuwithitie mitambo ya sha ni makwenda magina mitambo stable tondu rimwe ni guka Murang'a thibitari mitambo ya yagwa no tukurio turihe ki cash tondu ri tukuhatia service na tutikahota kuri claim besha icio kogwo ni ngwihoya so no ikoragwo ati ona ungithia mabengi system cia down iguna cio cia ni iragwa ona citirimo ni igwaga ngwiciria NHF ni ciagwaga can new system timono ni o ngwiciria kwenda yaje go stabilize na go hope ni marakirora horo ucio nigetha mitambo ya tiga gwika atia keri ni mitambo yao inyitithanio na mitambo itu tumetana githungu integration nigetha ikaranagiria nigetha nie ndi gwakwa ngahota kuona mwena ule Moses Kuria ira ni ndiramuhurire thimu tondu we ndirona tari uratongoria maundu maya ma digital cia na aranjira ni akundeithia kenjeterere nyone kana ni akuhota gwika integration ya indo ici ni mwethaga other internet provider good question kiuria kiega muno ni turarehire Starlink Elon Musk ya Musk Elon Musk ni kijita Murang'a yani in fact ino telemedicine ukoragia wayo ri ni enda kindu gitagwo bandwidth jariki ni enda nyamu nditwe na bandwidth ithimagwo na kindu gitagwo MBS itugo MBS na ya Starlink iguthaga igana ici ingi cikigutha 15 kana 20 na tondu telemedicine video ira maanisha bandwidth no mwaka korwo iki na hinya neko stable ikoro stable taru ni turandikire madagitari turamaiga kurutagwo Muriranja kogwo acio nio marasa andu othe a Murang'a aria marathii uthondekwo ni dagitari wa TV turameta dagitari wa TV kana telemedicine riu ria turathiite Muriranja tondu turathurire Muriranja tondu TV gwa kaida karandiko eto ABC kogwo ni rari na horo itarahuthika wewe ni thibitari ya Muriranja okay itarahuthikaga muno okay kogwo ru turona tondu kwina space nene ri nike tumigania twikire booth cia madagitari okay ru madagitari acio maikira hau ri thino mutronaga ni ukorwo gutiri na ki na bandwidth enough
Tondu ikarite haha ngota kwaraniria ko no mwaka wongerere internet speed ugo wa juri koguo no mwaka tugure Starlink ici twina Starlink gwiciria ni iki ratify tunyamu tu tutugurite facility ratify kore guothe kwina telemedicine kwina facility kwina kanyamu kau oigwa jenga kengwire iria wetaga the internet of things ndakwera riu ndagitari akaingira kabuthi-ini halafu murwaru eko tuge Gatanga handu hetagwo Gathanji dispensary koguo murwaru no athi thibitari athi dispensary na hena video mwena ucio kana athi kundu twitaga kirira-ini kuria mathio aya akore video ingi kana gaturi mugeka kiharu athi akore video aranirie no haya ni mani na ndagitari ni auga atiriri ndagitari ndiraharwo kwa njira nguhi koguo process ithiaga atia akoro ringi ni akubatara emurira wauga emuriraja ndiguo ndagitari emuriraja no kuna mundu wina thina wa nda gaturi riu eguthondekwo atia hau agwikwo atiriri haha maikanitie nake hatiri na nurse okay tuge tondu ari thini wa dispensary thini wa dispensary okay riu ucio niwe uyu ndagitari wi muriraja kwira uyu wi twitaga atia gaturi thima mundu uyu thima kina na hena labu tondu nikio dispensary-ini ona hena mundu wa nduthi aikorwo nituigite machine no tungikorwo hena kindu fulani sample fulani itangikirwo hau sample thakame kwa muhiano thakame kioro mathugumo kioro ndagit uyu nasi wi mugeka agakuruta thakame kana kindu kiu agekira gacuba-ini na gakalebu gagekirwo na nduthi koguo wena riders account riu agatwara kuria labu ona he mundu turacainanire nake no ni turona ni atuthirurukia ko tu ni turenda gutigana nake na ni wega njuge riu ni turenda gutaminate he muthungu rokite kuma Israel auga ni aguturehera tutege drones agakuwa Rwanda na nyamu ici no gwiciria eka mathabu makeri gwiciria agiria ngadarona aendaga larger volumes koguo ritwakio ni sawa wegithie tukuhuthira tukuhuthira nduthi koguo akaida akaturahũthĩra nduthi wenda labu ci matura-ini mothe ini riu no labu iria major ri ci Murang'a nyingi ci Murang'a na Marago why labu ni kindu very expensive kindu very expensive koguo ugikagira ni kenda kindu gitagwo volume sample nyingaingi nigetha gituike ki break even ndu wa agency no atumana ndo koguo riu ri ugekira Maragwa no ugekira Murang'a nduthi cikagira sample icio cikarehe Murang'a tugathima na turiu kwina internet ri resort gacoka ndagutinda agicoka kuria riu labu no gutumira ndagitari ni riu yatwarwo Murang'a ri uye arore resort Murang'a atume report dawa ni ofata wa internet irokire gututeithiriria tondu no na mbere ini hatirai na na communication no riu guthie thiini wa system ino njugi atiriri sample kuma mugeka kiharu gaturi dispensary yonania mundu uyu ena malaria kana ndena malaria ile ni bisa cia dialysis ni jeni to kwaliria orocio ni bisa cia dialysis kuria level 4 no ndenda tugikiria ni tuguka turore horo wa kang'ata kia ni kuga atia irateithia atia na murahota atia integration no wakorwo kiaria horo wayo Murang'a Youth Service tukwenda kumenya kana no irathie na mbere so far wina cohort sigana urikitie ukorwo ukieheria Kaguma Hospital no turirora na kundu gugwitwo wa hundura no turingira kuu na thibitari arakarire haria ndero yarikire okay phase 1 ni phase 1 tabarira ya kiburidi session ya Inooro TV tukurehagira atongoria aku niguo mukorwo mukiurania nawe ukorania ku kwanyu na uri areka uguo wa gwitu nake ni ati areka niguo twathie tunoranite na tuhuganitie haria hothe mundu ari tuikiria coka kaida atari kunene
This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discount no. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thina umwe umaga family-ini uria ukaga thina wa kihiko tondu kuri uria family ikoragwo igika kuri uria mundu aciaritwo niona no jikarire metha iguru guo nyine hiuri irindo guo aiko ni guo rakenera handu ha guthi kuonana ku barari nduone guku nyumba kairetu gaka ko kena intention no muthuri muge ni oya atiriri ono ugie intention kana wage nie uria ndekomitire kuri we ni uria Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals motomoto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. I will have to ask whether. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ mũno matũtũmĩire SMS rũcinĩ rũrũ twĩna SMS kĩndũ 200 na wĩra maciaharĩrie nyamũ icio ngawa na nengero na email ciothe at least wĩkĩrio kawaru andũ arĩa maratũikĩria SMS one on one nĩ aingĩ mũno nĩ gũkorwo gĩcisampo imwe ciacio iria tũkorwo tũkĩũrania njamba ya wĩra rĩu rĩ twakinyania rĩrĩ nĩ wathiĩ harĩa Gaturi tiguo sample nĩ ũyũ nĩ atwarwo labu koguo gwatuĩka mũndũ ũyũ ena malaria kwa mũhiano koguo rĩu harĩa ndagĩtarĩ oima wa hũndũra rĩ kũu nĩkuo message ĩgũtũmwo na internet no mũrwaru rĩ arĩ o Gaturi arĩ o hau ndawa kũhewa atĩa ndawa rĩ na nĩ wega ngwete wane andũ arĩa tũratreat na telemedicine ti andũ othe acio nĩ mũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo chronic ailment kwa mũhuano meciria shukari hypertension cancer niki one acio nĩo makona regular refill yani o mweri no magakorwo kinyua dawa na diagnosis ile itarathira na nĩ mũndũ predictable
nä tå kä rä akaga atä anyuaga koguo ndå wa mbere no mwaka kana rĩngĩ ũcenjia ndawa no mwaka wa mbere ũkorwo ũregister ucio nĩguo step ya ndũngiuma ũguo atĩ walking uge atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kĩ telemedicine nacio amba ũkeregister tu tũgwĩtaga na text tũgakwĩra atĩrĩrĩ mũthenya fulani ũka kwa by the time ũroka rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩharĩirie tondũ nĩ tũramenya idea yaku generally mũrimũ waku nĩ ũyũ na ndawa ciaku nĩ ici na koguo by the time ũroka kaingĩ na kaingĩ tũkorwo tũstokete ndawa ũkorwo nginya ona specialist aya rĩ sorry kegũcokia na thutha hena itha ngai na mũndũ marĩgĩtarĩ arĩa rĩ maraugĩte ta kwa mũhiano wa hũndũra rĩ nĩ mara-informwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩyo ũragweta specialities ciao rĩ nĩ ringaine na andũ arĩa maroka of course ngwĩrire nĩ mĩrimũ ĩno chronic korwo nĩ mĩrimũ yũĩkaine koguo tũbangĩte andũ arĩa mena ũgĩ uci okay no nĩ wega ngwĩre wega mbere-inĩ na generally dispensary itirĩhagĩrwo ĩyo nĩ policy yekĩrĩtwo nĩ minister wetagwo Ngiro makĩ-abolish all fees thĩinĩ wa level 2 level 3 dispensary no athiĩ level 5 nĩ ũrĩhaga na motungata maya ma telemedicine nĩ ta marĩa ũkoraga thĩinĩ wa level 5 tũramahe matungata specialized ma level nawe mbica icio nĩ njũĩ twĩna mbica icio cia telemedicine koguo rĩ kĩrĩa mũrĩhaga mwathiĩ Mũrang'a level 5 nĩkĩo na thaa ici tũrakwĩra wĩke atĩa ũrĩhe thĩinĩ wa dispensary icio koguo he marĩhi andũ mareka atĩa marĩa nĩcio iria in short ũrĩa tũreka rĩ rĩu harĩa nĩkũ ngwĩciria ngĩsuspect kũrĩa nĩ Kambĩrwa Kĩharu constituency tondũ o ward nĩ twĩkĩte site ĩmwe ya Kambĩrwa no mwena ũyũ ũngĩ wa left nĩ ndĩramenya kũu nĩ area ya Kĩru ward kũrĩa Maria gũkũ guothe nĩ ũĩ nĩ tũmaka ũkĩmenye koguo nĩ wega explain in short tũrakũhe service ĩrĩa ĩtũmaga ũthiĩ Mũrang'a no kũnyihĩria thabarĩ ũguo tũrakũnyihĩria thabarĩ handũ ha gũtinda ũgĩũka Mũrang'a ũgathiĩ harĩa na tondũ woka Mũrang'a nĩ ũrĩhaga igana rĩa kiriniki na woka Mũrang'a nĩ tũkwĩraga ũrĩhe ndawa nĩkĩo o ũguo tũrakwĩra wĩke atĩa ũrĩhe nĩ na kũrĩa rũgongo no mũndũ wĩna kang'ata kĩa ndarĩhio ndawa tondũ nĩ tũgũ claim kũrĩ kũrĩ SHA mũndũ wĩna SHA ya kawaida rĩu so far tũtirĩ tũragĩa mechanism njega ya SHA SHA ĩratwĩra wega ĩgatũcokeria atĩa nĩkĩo so far andũ a SHA ya kawaida nĩ tũramarĩhia nginya mũthenya ũrĩa SHA ĩgoka ĩtũhe njĩra njega cia gwĩka atĩa gũtũcokeria tondũ kang'ata kĩa ti mbeca ciaku nĩ cia county no understand no ngwendaga kũ explain nĩgetha andũ ma understand why mathi thĩinĩ wa telemedicine rĩmwe nĩ maretio kĩndũ na tondũ mbeca icio nocio tũrĩrĩha nacio internet nocio tũrĩgũra nacio ndawa nocio tũrĩka reagents nĩkĩo no tungata ũcio ona mwathi Mũrang'a nĩ mũrĩhaga nĩkĩo hena that small cost so now harĩa rĩ twenda nĩguo tũtige ũgĩ wa mwĩrĩ tũthiĩ maũndũ mangĩ rĩ harĩa rĩu tũrĩ o gaturi nasi arĩ hau na wĩikarĩte thĩ hau nĩguo oka ndawa rĩ ikuma kũrĩ pharmacy ĩrĩkũ o hau tondũ gũkũ nĩ dispensary rĩu tũgaci stock ingĩkorwo itarĩ ho tũkwĩraga ũke mũthenya ũngĩ tũcigĩre Mũrang'a ũrehere ona ũgĩũka ndũkoragwo ũkĩte o ũguo ũhũragĩrwo thimũ kana ũkandĩkĩrwo text ũkerwo ũroka koguo kwĩna prior information ya mũrwaru agĩũka hau akoragwo etereirwo akorwo ta cukari okorwo nĩ cukari okorwo nĩ takĩ koguo ũgĩũka hau tũkoragwo tũgwetereire ũkoragwo ũhetwo schedule atĩ weka mau ũgoka mũthenya fulani na andũ acio othe makandĩkĩrwo text na tondũ ũcio tũna CS tũna PS wa Mũthoni-rĩ wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ ta county tondũ werĩ onakorwo nĩ tũigua nĩ mũrakĩaitia na Moses Kuria na mũrata waku rĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ mũngĩenda kũigua thirikari nene ĩgĩka ĩrĩ hihi challenges iria mũraface ta ũtongoria wa counties ũndũ wa mbere nĩ stabilize SHA ihote kũhingũra mitambo yao inyitane na mitambo ya county uga integration ucio no wa mbere yo ne bia minimum it must ucio no ho wa kerĩ
maturihe mbeca citu mena mathire maitu maingi muno ta ciru ne cigana taru Murang'a matingia milioni 100 matari mamure mari miaka yo yothe iro NHIF uga mathire ma NHIF matikaruga namo ni maturihe na ona masha maturihe taru Murang'a ikire Oktoba na Novemba shari ikina milioni 11 atata ni matigiturihe mbeca citu na ni dina information isha ni narogota mbeca nyingi muno tondu ni ongera pay slip cia nyunu muno ni rogera 2.5% muno koguo ri thaici ni marogota mbeca nyingi ingi ni maturihe koguo matina kihoto gya kwaga kumuriha mbeca mabe maturihe mangiamba guturiha tondu idia koniaga system ni kwi handu urona sha payment yes rama ni shati mbeca nyonete farifari ni mbeca njagire gwika atia go claim wisha na juge so yo ne challenge number 2 neriko number 2 ni ori ya mbeca maturihe basically maturihe maundu macio meri magituriha na ma integrate hithu tungiuga ni hegega no mataguturiha no ni turiruta kumbeca cia kugura ndawa turiruta kumbeca cia wari harried well ndikwenda kwaria icio muno no nigumehoya maenchwe ni ma kama thina macio taru he mbeca citu by the tramete citagwo last expense ngwicen tukuigira Kang'ata kia next juge among kaundu kamwe tugithanirie nao ni ati twamariha mbeca ni maririhaga mundu wothe wa Kang'ata kia wahuruka makahe family 100 last respect mena thiri witu wa milioni 50 andu 500 matari mariho last respect no ndi macokeria ngatho wiki igiri ni marihire andu 250 koguo mena barihirwo nuthu marihire nuthu milioni 25 ndati daku washa gimatindika ndoka gira kiroko garoka ukomera rihani no mede ni magire kuriha mategutindikwo in fact uvati utige mwingi waku Murang'a uke gwitia on agreement ituri tondu ni handikitwo magire go process within 10 days mundu akua no maraikaraga mieri 6 matari mari mbeca ici ni ndatindire hare o muthenya ku birisreo gibavwere hare ya sha headquarters by the way meko o hare NHIF kuthini no ni makirire andu 250 kuga thegi koguo ngumathaitha please balance matuethere nigetha mbeca ciri he family okay urabatara iroko Kang'ata kia ikoro kwina sha sha no kana ureme differentiate ati ino nio Kang'ata kia neno nio sha na de twina kira kiu gia Kang'ata kia tuko tuciona njugia tiriri sha ni andu marariha tito tu sha ni rathi ukorio kirito mean testing ciuria korio kwanyure kwina mai mamu ferethi kwina nyumba ya ihiga uthomete nginya endorio ciuria icio etona githungu mean testing oga yes niguo mago categorize oga yes beiye kate wenda kwa ni web robot igakuigirira ratiri oga yes beiye kate ikabata riu rakora he mundu retio ngirichi mweri arihage ki arihage ha no riu ri in short ri mean testing ni ikarira andu riu ri koguo shao na yukite andu ni makwirwo marete mbeca ciao riu Kang'ata kia yukaga handu andu marehe mbeca icio magwitio county gekate ikariha ikauga we nawe ni twakurira na niwe gajugi atiriri umuthi kwina exercise ya registration ni hindi andu maraka ati mundu urenda ki Kang'ata kia murungera Kang'ata kia no Kang'ata kia ndeheagwo ati mundu o wothe hasha ndeheagwo kila mundu itangetaga yako he niriko wa mbere mundu akorwo umite Murang'a kadini area ukana uko umite ki tondu wanyire no thondeko ndungiheo Kang'ata ki guthondeko ni guthondeko no ndungiheo kadi ukena gifari resident wa Murang'a ona ni ro wa Murang'a
keri ukorwo na murimu chronic murimu ukugiaga na wanathie thibitari iyo gakoma tondu tikwenda kandi twitindaga ki muhuko etaguguteithia naki ikwere terminal illness no ko na murimu uragia nginya ugatie kagia andu itura ri wena sukari wena pressure wena cancer maundu macio mothe tondu menye na mundu ekurwara gicagire no andu othe ni makua murigo ni murigo wayo to murigo kara andu othe kogo turende mundu tocio nigetha ateithie andu aya angi aya kogo cio ni point ya kere ya bata muno wagatatu korwo wi mundu te na hinya wa kwirihira kwihota kogo rehe marwa mau mashivu shivu giatirire we ni ngui andu no hoti ndiakianirira thina muno mundu witu tomuhaka ukena marwa mau mashivu na wakana na wa mwisho mwakone turenda andu moke andu aria mena kirigitao na githungu dependence ciana kana muthuri tondu ni turonie kwina andu ingi muno mekang'ata kia mundu enyuike na ithuĩ turenda guteithia andu aingi na exercise ya kwandĩkithia andu eru irathio Murang'a turai na mĩciĩ 40 iria irarĩrĩwa kang'ata kia tugitua muciĩ umwe wina andu wana ri acio ni andu 160 turandika kimenyithia turauga mundu wothe urenda kang'ata kia oke mean testing andu amarumirire ni andu mĩciĩ 21 hau kogo turagia na slots 19 to suspect ya yangi either mundu ni umire Murang'a agithija wa Murang'a kana mundu akihuruka kana hihi mundu akiona hatie bata wayo tondu inde na mihuthira mwaka mugima hiya acio ni matano kakweruhia koguo riu aya 18 ri turagayanirie na primary school ciothe cia Murang'a tarugia 19,000 divide by 513 schools icio ni ciguka ki ni kindu 34 slots per primary school koguo wathi primary school oyothe umuthe menya wa Murang'a ukuingira ukore committee ugari ni ndenda kuingira thini wake wa mubango committee yo ina CHP umwe mwarimu ina mundu tugwita ndagitari kana nurse kana clinical officer ina chifu kana headman na mundu wa kanitha oke mari andu atano maikare hau riu andu acio othe maumira tuge maumire andu ta igana kana andu 50 riu acio nio riu maguthi marore na manjirie na andu aya akuru ouguo uko wi mukuru niguo chances ciaku cia gwikirwo ciuko ciguru riu oingira twakwandika then from there riu tucoke tukurehere kandi umukianjirire maundu macio mangi hari kaundu no twende kugetha meciria maku itotokire na andu riu taithu twina njenga tukirengerwo 2.75% ona akorwo gukuithio twina insurance private itu ya guku o uria we gwaku andu matigukorwo makenegwo 2.75% ni njira riku njagereru makiria tondu hiya ikorwo andu aku mena insurance na marare no ngia sha 2.75% na wena iroko kang'ata kiari ndeto ici ndukuna nduta marahinyererio muno tondu ithu tuna njengari no igwa ne turengagwo ingi ni undu wa kambuni iria twinayo and we are comfortable nikuo turelete na nikuo tuthiaga no ru hene ngi haha 2.75% o uria we gwaku urarenga andu ndeto ici batie kuigananio atia tondu andu matigakenegene ni marengirwo muno wambere guo kurengwo nigetha andu angi mathie thibitari kaundu kahuanikaga thĩ yothe ketwanjĩrĩrio ũguo koguo gukorwo na medical insurance ya thirikari no kaundu kega bora ni karanwo wega na andu metikire ithi wega. The other issue ni ati inyu murarengwo korwo muona SHA ni njega ona mutingitinda mukigia na private etigo etondo ngitara cost area no cirathi na mbere haria ungitua kurora cost area ihori na muone ihi kabaki
kavaimu tondu riu ino ni akia hinya to ni thirikari nikio hi morauti kugena private care tuatekia tukete voluntary turekore ngirenda guthondekerwo either Nairobi hospital aka thibitari yetu githiaga na njenga na insurance area ndena ni njiganĩire ri ni ndari ndindikiririo kuri hihi itakandeithia ni riu tiwe mundu kiume turaria muingi ndenda kwa tondu riri ona gwa kundu no urarenga andu yo 2.75% it all is statutory deduction okay hiyo ni debate fatio koroiku of course no ucio ni undu wiho ni nyonaga mabũrũri maingi maiko na idea ya andu marengwo mbeca cithi guteithia muingi ni uri ingihoya tu ni SHA ikirute wira kuruta wira ri ici na andu na makiuga haithuru koguo muno makiria hakwa ni SHA uguo ndakwira maundu meri irihe county tumathire macio maitu ma 100 million turihwo keri mwagita kurihwo guthiaga atia tunoga muno what does it mean milioni igana rimwe gukorwo itari ndehe county ri ni hathara iri kumuthiaga tutikona mbeca kugura dawa tutikona mbeca kugura reagents tutikona mbeca cia kuripea machine cia thuka taru Murang'a MRI ni thukite daichi Murang'a General Hospital ni thukite ndiraruta wira na riu tida cia police ni icio no rimwe cia thuka ni twafosa guturipe behind the scene tugikate na ni kurire muno so thina ucio ya thuka no tutumiria andu mbica Kenyatta so uri ngiuga ni ati na toyo na rimwe na kwihindi nginya x-ray citu cia thukite icio cia guka icio cia leasing ici cia leasing tugifoso kugura itu na ni milioni 10 so ndagira kwagi ati imagine ukigura machine ya milioni 10 taru Murang'a Sunday no iroka ni tukahingura wodi jeru wodi hakui inya ithano na thieta hakui ithatu Murang'a hari thibitari level 5 tondu Murang'a andu makomaga eri ni uria kwiyurire muno so nigetha ku decongest turafoso twake nyumba jeru turamita mother and child unit kuria atumia marikomaga na ciana mehera thibitari nene moka hauri na kuria tongerere itanda cia rume cost yo ya kume-equip ya kui milioni 30 tomoga tugure itanda tomoga twikire ki piping ya gas maundu macio mothe kwa habitable hari arwaru riu tukuruta ku mbeca giko SHA ndiragitucokeria mbeca ici riu tukagie kamo Ejo tugicokeria njengani ari twira atiriri ni kwari yari idea ihana ateo ya gutuikaga ati cire machini nguru cia risirwo handu ha machini cia kiriu ni ugutwira hi kubatie guthia atia ni mubatie ku win off machini ici aiko njega itirateithia ri mubatie tu guikara ona cio na rigi itirateithia andu kana thikire bure ithibona kiro na me njenga mutumira twiroragera muno family ya Gathua ni andu njui Joshua hadu ya kuria nyamakema matikiro mamu wao etagwo Jane Kirigo uria tukamuthika Friday mweri 13 mugona-inĩ kwa kinu village kuria mwena wa Chinga Uthaya nikio Uthaya tutiuranitwo na uguo muno thĩinĩ wa sub county kuria Nyeri so pora sana na kwa family na othe maragwate maratwirorera othe family ya o makimuonaga marauga ati no marathoma no igua ni Nyeri magana marathoma kuma kuri mama Nijega ngatho nyingi muno turithie na mbere na kuririkania andu ati ona kuria mitambo-ini ya YouTube twikuo muno Inoro TV ona waingira Mike Njenga ni gukora twikuo mundu wi haraihu kidogo na television yake no ingire kuria YouTube Inoro TV na Mike Njenga mukoro mukirorera uria turathie imwe kwemo ni ngatho nyingi muno tugicokereria ni tukurania agikoro he undu twagirwo no ko tukirora ni mbeu njithi ni ati ureka gwaku na mbeu njithi muratirithania ati mukinyanetie ha Murang'a Youth Service nayo ri
cohorts ici hana atia mauma hau maracoka guthie kuma ici ni ciuria tuko tukiurania tondu aikohe andu twagiru no ko tuigeire ritho ni mbeu njithi next week atwa tuthite Christmas no kigalo gako gikianirwo ngiri 960 nio mwekora makiuma kigeranio kia form 4 ciana icio ri ni mbeu njithi ciana icio ri igathiko tukurania kiuria giki ni tabarira ya Kimurini session ya Inoro TV tuikerie coke kaida gatari kunene. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Rete semberiria. Ai. Diare undiraria njanjoro ndani. Tuna nyuma murithi. Ini. Muthe, hewira muthe. Ona niwe huhagira nginya na kuguru. Ino mbubagira niyo mwene. Ino ni koropa. Na wenjuo. Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. Muthenya wa gatatu tariki 11 wa Dithemba mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua nderetini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Akamba muyaseo asisi Safaricom Sambaza Furaha Caravan sasa inaingia ukambani. Ni tarehe 9, 10 na 11 Disemba ambapo utapata kujumuika na watangazaji wa Musi FM na Radio Citizen, Bishop Kabwele Jr, Master Mulae, Mwenge na Christine Ndanu Kadot. Kutoka Radio Citizen tutakuwa naye Vincent Atea, Munai General, Tina Ogal, Willy M. Tuva, QT na Mwala. Tarehe 11 msafara wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan utaanzia Salama, Sultan, Emali, Masimba, Kiboko, Makendo, Keundwane, Kebwezi na kumalizia Mutitu wa Ndei. Tutakuwa na zawadi kama vile mbuzi, kuku, simu na ofa speciali kutoka Safaricom pamoja na burudani kutoka kwa msanii Bosi ya Ungu Andalani Boys Band na DJ Single. Usikose shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services.
ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä nä kå ingä ra tå raingä ra handå he gwä two å gå tiriha na tå gä ikä ria nä tå koretwo twaranä ria na tuorania mbeå itå njä thä tå gwä ka atä nayo rä rä a twä rä gaine gå ikara kunanä ra njång'wa o haha no atwärire maundu maria ureka na Murang'a Youth Service mukinyitie ha cohorts wena cigana gwa kahinda gaka success rate ya uhoro wothe ihana atia tukona o kahinda nä twanagä rä kwina recruitment tukauga mundu wothe ote wira mwanake munini kana muiretu athi gwa cibå athi apply wira tukandika ballot yandikitwo yes kana no oya yes ukaheo wira wa kuhata uria riu turona haria mawira maya ma environment then after that tugagutwara every day tukoya magana mana igana tiriaku turikagiria muciari okay na muciari ndarutaga wira the idea is kunyithania wendo wa mwana na muciari ni bibilia yetu iretete ya thoguo na nyoko nigetha matuko makumege atia maingi ugatamo riu to muthi hwaini ri makeherio igana muciari directly na thimo ito mudaga kigera haria makenji ahure kindu but there's also another reason hage tumiki gikihithite twikaga uguo aciari niyo mukagiria ciana ici cithie wira tondu aga guthii ona muciari nake ni ndakuona je kwirukira uma mauta wira mathaa maigana kuma thaa 2 nginya thaa 7 macio na mathaa mega tukamarekeria thaa nginya Monday to Friday Monday to Friday after 2 months thutha wa mieri 2 tukamatuma kindu gitagwo pori sorry mumarihaga o muthenya kana thutha wa Saturday mieri tarimwe of course rimwe ni ithio yani thutha wa kiumia kimwe okay tarimwe na marihagwo na thimu na roheni na thimu otho ntwamerete mahingure account na KCB oko dihitite kuri mwe bado shikagio na account yeah then marikia magathi pori mundu athomere kothi iria ekwenda kuri uguthie kindu gitagwo njuiri uramatu wa njuiri beauty kuri mathiaga kindu twitaga tiling mundu athure ekwenda kana plumbing masonry maruta after 2 months tukamarira kindu gitagwo kia NITA 3 months training iria 3 months NITA grade 3 nigetha mundu menaga certificate yo ni para running ino ni actual running okay ugathoma then tugakuhe wayo certificate ri tugacoka tugakuhe 15,000 uige biashara yaku iri kwenda ru warikia haria John ari chuma magana mana njenga auta thiko 5 koguo magana months ni 16 etiko koguo ni 400 times 5 times 4 times 2 22 months nego tabu ngiri 13 ni besha njega so 2 months arikie ori nyina ndakionire igana koguo nyina ona mana times koguo times ona manana acoka riu arikia riu iyo ri yuma ya kubanga mwana uyu kana 2 months ni zita probation yani ni ta community service nita gutindika although maundu matuteithĩtie na mutondu wane Murang'a andu marutaga wira uyu wa utheria Murang'a ni andu magana maya vocational training center nona andu acio ke imagine na mahote gutheria tauni citu ciothe matingihota na tutingiongerera andu angi mutumaga 3.2 million pa todo icon 200 itimagana mere pa cohort no cohort ni ke cohort ira maanisha group imwe ni andu 1,050 ni todo ni ward tuna ward 35 toyaga andu 30 rita rimwe koguo turari horo waki uga 1,000 na 50 ugithanie maita
na ciringi 400 per day. Icio nĩ million 16. Yeah. 800,000. Yeah. Ndonyita. Ici igathiĩ economy-inĩ ya kũrĩa andũ maraikara. Kũu andũ maraikara hoca. It's also njĩra ya kũriũkia economy na kuona andũ arĩa magũteithĩrĩria Mũrang'a at least tũhote gũtheria environment itũ. Tondũ andũ arĩa regular aya twandĩkĩte nĩ andũ 200 matingĩhota kũruta wĩra ũcio. Acio nĩ pensionable. Rĩu arĩa meku tũtingĩhota na nĩ tũgirĩtio nĩ control budget kuongerera aruti a wĩra. Okay. Nĩ ũndũ wa wage bill ũrĩa igũrũ. Mũrang'a tũrĩhaga andũ mĩcara itũ nĩ almost 50% ya kĩgĩna gĩothe na nĩ mahĩtia. Kĩgĩna kĩu tambia cigana? Kĩgĩna gitũ gĩothe in total per year ngwĩciria tũkorwo na 7.2 billion 7.5 7.2 billion no nuthu ithiaga kũrĩha kĩ mĩcara na nĩ against the law. Watho ugĩte mũkinye 35% no twakũrire andũ marĩa aingĩ 50%. Mbeca ciothe Mũrang'a ĩroya rĩ nuthu akuhĩ nuthu ithiaga kũrĩha kĩ mĩcara abatie one 35%. No rĩu mũkinyaga percentage ĩrĩkũ? Ndio 50%. 50%. Extra 15%. Yeah. Cioka yeni tondũ rĩu rĩ ũcioka 46 na ũcoke rĩu wongerere other things cioka kwĩ 50%. But mũbatie kũ retain own source revenue ta ũguo tuona we na CC rĩu ũgũteithĩrĩria harĩ nginya kũngania mbeca ici ningĩ ũkaneana gũkũ ũgacokerio kana no ũigĩre as own source revenue no retain? No retainaga tu no ya thibitarĩ ĩno ĩngĩ yamba gũka Nairobi ũngĩretain ndĩbangĩrwo na gũkũ ũkĩoho ĩtagwo kũhũthĩra mbeca harĩa tucitaga expending at source kũhũthĩra mbeca at source harĩa ciuma no cia thibitarĩ ũhetwo rũga kĩtũkĩu kĩa ya 1,500 rĩ nĩ warĩkia so rĩu merekeirie nako na marĩkia mĩeri ĩrĩ nĩ yathira watura rĩu pole so na innovation centers vocational training ici tũrona rĩu matiagĩthi pole rĩu ciĩ ward rĩu itikĩrĩ ward kũ mũndũ ndauma ward asa ndauma ward athiĩ rĩu pole rĩ ndagĩthoma kothi ĩrĩa kwenda rĩu ũcio nake no amũhe capitation rĩu tũgacoka tũmũrĩhĩre kĩgerio gĩtagwo kĩa NITA agerio nĩ NITA athiĩ tuge gũkũ nĩ kĩranga gũkũ kĩranga nĩ Kandara rĩu nona andũ a kĩranga mathomithio macoke rĩu kwĩna nacio itiarutani a county nĩ account acio nĩ aruti wĩra so mekũthoma ihinda rĩigana atĩa ta rĩu akorwo nĩ ũhoro wa rĩrĩ wa gwĩkĩra tairo painting rĩu ũmarĩhĩre tũmarĩhagĩra mbia cigana ciokaga 7,000 in total for 3 months for 3 months okay kono ũrakĩrĩha arutani na ndarĩha na materials so ũgacoka ũmarĩhĩre kĩgeranio kĩa NITA kĩa NITA so rĩu magĩa na rĩu matuĩka certified matuĩka certified nĩkĩ ũtatwĩtaga graduation oka Sunday neo kire sa oka ni by the way Sunday no harĩa Mũrang'a rĩ thibitarĩ level 4 rĩ nĩ tũrathondekire kĩwanja kĩnene mũno rĩu hau nĩho tũgekĩra kĩ graduation Sunday kuma 5 twanjĩrie na kanitha ĩgũtongorio nĩ Bishop George rĩu tũgĩe na graduation andũ maharie twarie soke rĩu twĩke graduation tũrekererie andũ aitũ ma graduate nĩguo tũtikona tarĩ wĩra wa tũhũ tondũ ciana ici njenga tũrutania nacio o kũrĩa kũhata cio koguo ciathiĩ thĩinĩ wa NITA cia maratathi certificate mũndũ rĩngĩ nĩ tairĩ nake mũndũ ũyũ nĩguo atonye thĩinĩ wa job market ateithagio nake ũkũmũheke tiga iratathi rĩ kwĩna ka capital ũramwongerera ũramwambĩrĩria nako 15 iria ugire ndĩ kũmahe 15 rĩu tũu eithathia kũrĩa tũnyamũ twa gũtinia tairo kana gũre indo cia saruni tukamuhe 15 tugacoka tukamuhe irũa rĩa waiver rĩa ndĩrĩcainĩtwo nĩ CC wa finance ati mwaka mũgima ndũkũrĩhĩra kĩ igoti oko nĩ kũiga biacara kuma waingĩra rĩ nĩ ciana ta cigana ihĩtũkĩre moko-inĩ maku cohort cigana inya koguo rĩ nĩ 1,050 times 4 icio nĩ kĩ nĩ 4,400 no cohort ya mbere no ĩrĩkĩtie na ĩgathiĩ ino ĩngĩ ya kerĩ rĩ nĩyo ĩgoka Sunday ino ya gatatũ rĩ
nä kä gerio nä hä ndä marekire anga kä gerio ätiä ndä December marekire December ĩno nayo ya kana rĩ nä hä ndä yarä kire kå hata nä getha ingä Januari understand iko rä bare minimum tau aya mareka kä geranio woya mwana wa form 4 ka woya mwana å rä kå må ndå o wothe tå tirora gä thomo ona må ndå atigä ire tu å ka nä må nyaka nä kå rä gä thimi ka woyaga andå oro å guo må ndå o wothe mbåra rå wa må rang'a å the baroti yes kana no hatirä nä ara criteria tå tiroraga nä å ke å the yes kana no tondå ndä ona mathaa maitå mathiäte må no rä development budget wauga nuthu 50% ya budget yaku nä wä njibio na otha koguo development budget yaku å tikagä rä rio kä 30% koguo kä ndå of 7 billion no koguo kä what is 30% of about 7 billion no tutale ha it's about 2 point something although no you go understand ona mwena å ngä na recurrent rä he maå ndå metagwo recurrent na ni developmental in nature kego example taru ushuru tulihaga na recurrent taru basari tumilehaga na recurrent taru dawa tushirihaga na recurrent but anyway in terms of care brick and mortar wakati ugetara misho turaka smart city irathi icio turathondeka cia nathari mai macio turekira iyo yukaga 30% ya budget ya account ya mwana twira terere smart cities re twacionia jenga tugithiuruka inde azio might azio might inde tukiururia azimio twagithira kuria Laikipia county na tugikora smart cities meshira macio wa ukombete ku na ukinyetie ku smart cities ciaku cia Murang'a yes in a way ku and also Kakamega isi gwikira rami Murang'a ni kindu Kenya kigoro muno county ti ota gwikira rami tondu kilomita imwe ya rami gwiciria ni milioni ta 50 kuringana na standards cia Kera na Kura koguo county ti afford gwikira no ithuĩ tugire ni tugwikira rami ona yagia goro bora ni tu target mataoni maitu na gitumi ni giki na thoko citu isi program ici nyingi ungicirora uria ciĩjiceteteri andu icagi nĩ magateithĩka makĩria tondu tarĩu ũngĩrora kĩndũ ta Inua Mkulima he gakari tũheaga mũndũ athiĩ nduka akainũka na indo cia mahiũ no mũndũ wa taũni nona ndarĩ na ng'ombe no erahatithio na ng'ombe nyarendia karia koguo nona ndangĩona gakari ta kau rĩu andũ acio nĩo manjirie ithuĩ gũgũtũteithia mera okay fine tũkũmũthondekera program ya gũthondeka rami kana gwĩkĩra kabro taũni cianyu tarĩu thaa ici Gatũnyũ Gatanga kwĩna project ya ĩyo ya gwĩkĩra kabros ica ikuhĩ na nĩ yanjĩtie nĩ ndakwĩra Gatũra na kũrĩa twĩtaga Kaguku Gatanga wathiĩ ũguo constituency ĩngĩ whether nĩ Mũkũyũ Kĩharũ constituency kana kũrĩa Kahati o ũguo twĩna those programs cia gũthondeka rami na gwĩkĩra kabros taũni iria tũra target iria cikona thoko na andũ aingĩ tatwĩra terere no kwanyu gũkĩrĩ kũina mũno taũni cia inama rĩ ĩtũkorwo na ngarama makĩria mũno nĩ kũina koguo nĩ gũtũrĩa mbeca nyingĩ tarĩu ndĩrarĩ Kamune Kamune ũngĩtara taũni ĩyo rĩ turamĩthondekera market na turamĩkĩra smart city rami ĩyo no ndakinya kũu ndaigua andũ angĩ makĩnjĩra we gavana kaũ tangĩkĩria mũrĩmo ũyũ ĩthiĩ ona ngĩendaga cua rĩrĩ tũtirĩ na kinya ũrĩkũ nĩ na value tũtaruta we nĩ wagĩkĩra kabro na wekĩra rami ĩrarehe ki kengui program hiyo njukite kuona ni one of our best tondu wake kuhingura tauni na yahingũka kaihingũra matũra andũ marahakara nyũmba taru kũndũ ta Kanyinya-inĩ rĩ kangĩ marĩ gwathondeketwo rami ĩrĩa yumĩte Kanyinya-inĩ ĩrorete Kĩruri no rĩu nona ĩrĩa twekĩrire rĩ
nĩ kuma gwa thibitarĩ gwa cibũ ũgereire na kũu thutha koguo nduka cia thutha cigeka nginya na gũkũ cia thutha koguo rĩu gũtirĩ rũgito ĩni rĩu ũrathiĩ ũgakora nduka cia thutha nacio nĩ ciagĩa kĩu kwahingũka wathiĩ kũndũ ta Kangĩma taũni ũngĩrathire na mũrwaru Kangĩma ũrathiaga mĩkorokoro-inĩ ona mũndũ tagĩtumbũkĩre njĩra tondũ bara ĩyo ti njega ũgakinya Kangĩma harĩa thibitarĩ rĩu tũgekerania andũ tao kana Gakĩra harĩa ũgĩthiĩ kanitha wa Anglican aya okorwo nĩ ta kũndũ ta Kaguku na kũu thutha kana Ciũmbu okorwo nĩ Ciũmbu nĩ one of our largest markets harĩa kĩrĩa harĩa Makuyu teachers Ciũmbu ĩtina kũu thĩinĩ nĩ kũu thĩinĩ kũndũ kũharũrũku mũno kũndũ rĩu kũu ngĩrora nduka icio nĩ iragire na kĩ Ciũmbu nĩ wĩkĩrĩte rami ĩni nĩ iragire na Keno ũkona Keno ke example Keno nuona Keno ũrĩkorwo na andũ aingĩ piu Keno nĩ taũni ĩmwe ĩrĩa nene mũno Mũrang'a no nĩ ũkũ imagine ũgĩthiĩ kanitha wa Catholic kurĩte gũtirathiĩka ũgĩthiĩ thoko ya Keno hau hau ndũngĩrahotire gũkinya kwa DC nona kwa DC nĩ hĩndĩ kũrekĩrwo gũtirekĩrĩtwo mbere-inĩ so ndagĩrĩire kũwagio atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kũndũ ta Kangari the same ũkaingĩra na kũu ũgĩthiĩ kũndũ ta Gacarage ĩyo nĩ thoko ĩmwe ĩrĩ ĩkoragwo nene mũno thĩinĩ wa Kandara okorwo nĩ ta Kabati harĩa hakuhĩ Keno waingĩrie na kũu thutha atumia acio maigĩte biacara ciao cikahingũka so in my view program ĩyo ũgĩka projection ĩgũikia maitho kabere mĩaka ĩgũka 20 kana 30 andũ aingĩ kwatuĩka marĩikaraga ĩtigo kũreo na nĩkĩo taũni citũ cia cigĩkaga atĩa neke twanjie gũbanga mĩbango ya improve conditions cia ikarire taũni tũkĩmenya atĩ rate of urbanization nĩ ĩrambatĩra no ti andũ mokage taũni makorage nĩ kũndũ mũndũ aragera ndaka-inĩ na taũni citũ ti njega he mũndũ very passionate na kũmenya ũhoro wa solar ndaigua ngĩririkanio solar ĩyo mũtigathiĩ mũtatũhete ũhoro wayo wĩkĩte atĩrĩrĩ Mũrang'a County nona haha gũgwĩkagĩra ka budget he mbeca tũrehaga Kenya Power nĩ mbeca nyingĩ mũno mbeca nyingĩ mũno na rĩu rĩmwe nĩ moka nginya maka disconnect facility imwe nginya thibitarĩ nĩ rĩmwe matiakĩ disconnect thibitarĩ ngĩmera rĩu inyuĩ na inyuĩ ũguo mweka nĩ mwahiti tondũ rĩu mahitĩte maitũ nĩ mbeca itoke rĩu tũgĩka kĩndũ gĩũka program ya solarization atĩ rĩu thibitarĩ citũ tũciĩkĩre solar atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoka kũ disconnect Kenya Power ĩkoragwo ĩrĩ backup rĩu nĩ backup na facility 75 rĩu rĩ ici ciothe irĩ iratuonia power ũrĩa ĩraingĩra tondũ rĩu thikũ ici solar ĩna kĩndũ gĩtagwo atĩa ĩna ka-app koguo ndahinya harĩa rĩ nĩ ngũhota kũmenya tuge Kenneth Matiba hospital ĩkonsumire power igana atĩa kuma gwĩ solar na nĩ igana atĩa kuma gwĩ nĩ gũthikera ũrathikera nĩgetha Kenya Power cost yao itige so nĩguo tuge horo igĩ facilities icio ndũkana disconnect tondũ ndageria kũ imagine rĩrĩ njenga natharĩ ya ciana irabatara oxygen no wa disconnect ro imagine kana ona tigaru na kũ disconnect thitima nĩ ciũraga ũgĩkĩra solar ciothe thĩinĩ wa facilities ciothe mũno cia thibitarĩ so far rĩ kenjuge ti ciothe no ĩkĩte cigana twĩkĩte 75 out of 160 uko nuthu koguo ndĩ nuthu ena citekĩrĩte nĩ wega ũciĩkĩra rĩ ũkũringana na mbeca nĩkĩo ona tũrethana na andũ no ETF funding nĩkĩo tũrethana na rĩrĩ na mbeca icio ona cia mĩgũnda tũrera andũ mena ploti cia mĩgũnda mũke mũrehe land rates tondũ rĩu nona nĩcio cigũtũma twĩke project na cia mĩgũnda no gũsubmit kũrĩ treasury eni kila kĩndũ gĩũka Nairobi no gacoka kũ benefit na kĩ nĩ coka gũcitia wĩka nyamũ twĩtaga requisition ũkandĩka marũa wĩ CUB aka approve mbeca cikarekererio pending bills tũkĩrĩkia pending bills nĩ thĩna mũnene tondũ mathĩna macio twamakorire ma thirikari ĩrĩa yarĩho tũgĩkora mathĩna ma mabilioni hakuhĩ bilioni 2 twathuthuria tukiona ile cina document enough ni kĩndũ 1 billion ile cina documents enough tukianjia gũkĩrĩha no tũkĩrĩhaga o kahora
are moni documents ya ti enough tukimahe chance ma appeal imwe cikihituka imwe cikigwa iria ciaguire andu acio ndimeraga please da muthaitha ona ngiendaga ma mutikende kuniforce riu ndihe kindu kingi njohithia tondu riu ni ndikwenda macira kugundu kuoha kindu gitari legitimate ni ndameithia na iko ni ndahitia ni nahitio nani dini goti muthitange ugithio kena county ni muthite county ugikona county ri ni no mwaka gikuri na uditange kana ukanjurie kiuria ri na county mundu ni kiria na kure mandu arite igoti amwe tugacinda akimakajinda no kamareha ni hili twenda kwaje kumareha we na pedi kumba ingira wathani-ini waku ri we na pending bills ciaku ici citu ithuiri cia development tutiri utiri mundu urutite wira wa development ramaanisha gwaka nathari gwaka mai no korirwo ndurikiti icio gutiri mundu tutari imiheanira mawira iria nyona ci thina ni ici cia recurrent okay icio ni nyona ci thina recurrent tondu rimwe ni gukorwo tugikwa muhuano ni uheanire tigiti service ni tigiti wa ndege kana ni utwarire dawa kana tu ni ukora twina mathire tu tawikire dawa ni nguriho ni ukuriho no ni nyonaga icio rimwe ni tu icio ni kwigucia tulikiene ndaure taugohoro gava ntocokia ngatho obendu gutucerera twakikorwo uga no tugikuhitukire tu nanjo Jumavili ya gucerera kure na mase ni akena muno asante mase maratwirorera na andu ao mase niwe ukoragwo ari muonereria witu niwe Kigonyi tumutaga mama boys mase ukiuga horo gavana okay ni gwira please adora makumira umuthi kangatakia ti adore jokeri oringi ni mundu uria wina murimu chronic wa kere mundu tena hinya na particularly andu akuru tondu tutingia for di andu othe kadi targetaga andu acio mena mirimu iyo wake cio ngijuge ni ati basari ya wodi ni kwaje kuheanirwo through office ya MCAs na ni mukwanirwo mu apply nigetha ciana cikingira January tuko tu support it but ithuĩ as a county tuna program ira target ciana ici cikoragwo na mathina muno particularly cithia thukuru cia D tondu ngiona mundu atwara mwana D ni mundu ucio uri magia na kabanga uteno hoti munene na nikio turageria gutarget ciana icio tucinyitirire of course members of parliament maruta wira mwega ni maheaga ciana cia boarding besha kana ona andu acio angi those other funds so I think my view is itemi ni andu aingi toni ndi nyike uya nyite ha ugianyite tutinde kama yeah chabaira tureke muria kana yona kioneki gia wathana bururi uyu no riu tugagweta muthenya ungi utari ta umuthi tumana governor ndagitari Irungu wa Kang'ata no governor wa kuria mwena wa Murang'a-Waine tukorwo na njuguna ino kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku ino wa radio ino itabarira ya ukera kigo kia mwathani na rucio tuge tugakorwo twina PS Muthoni wa Muriuki mbere Muthoni wa Muriuki niwe PS thiini wa ugima wa mwiri ciuri cio ciothe ta maundu macio mothe uririkane twakorwo nacio haha tukimuria muthenya wa rucio marito ya kimuri ahibirania 13 igere ahibirania 13 igere uga mutikariganirwo ni gutugaga ageni ni amu ni kuri andu manyitaga araika ugeni matekumenya asante ngatho nyingi muno governor twacokia ngatho asante sana ni kugia na kahinda ga guka kwaraniria na ithuĩ rucini rwa umuthe ni SMS ni nyingi tutikota ucia cirora ciothe tucemanie rucio mathaa macio ndarwa mwena uria ungi ngona mucoki guku mena wambu ndirika wambu ino wa Murang'a kirite litireto iria ndamona ndona riri kweli ikiriri bathine ya hutia mwaka no aiteka atigane mukumona inyuĩ ta ikarayo hau mitambo-ini mutigathiore tondu timu iria haha ni ya magegania mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.